Ndĩrakũiga mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ athiĩte na mbere gũkũrũĩrĩra, nĩ athiĩte na mbere gũkũmenyerera, gũkũgitĩra ona kũhingia mũbango na matanya make megiĩ mũtũrĩre waku. Nĩ Ngai ũtũtongoragia, nĩ Ngai ũtwathagĩrĩra na nĩ Ngai ũhingagia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Ngai angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ. Tũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ atĩa nĩgetha tũteithie Ngai. Ciugo iria twaragia, mĩario ĩrĩa tũkoragwo twĩnayo, confession iria tũmĩkaga nĩ ikoragwo ci cia bata mũno nĩgetha i-determine mũtũrĩre ũrĩa tũngĩtũra. Reke ngwĩre my brother na my sister atĩ quality ya mũtũrĩre waku nĩ confession iria ũmĩkaga, nĩ maũndũ marĩa waragia, nĩ ciugo iria wĩraga. Na nĩkĩo harĩ bata tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩcenjia mĩario itũ, tondũ twacenjia mĩario itũ no tũcenjie mũtũrĩre ũrĩa tũngĩtũra. Na tũraria ũhoro wa mĩario tondũ wa kĩ? Tokorwo hota gwĩciria ũyũ nĩ agire wa kwaria nĩkĩ araria ũhoro wa mĩario. Tũrorete mũthia wa mwaka, nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ tũkoretwo tũgĩtanya na tũkĩhoya Ngai atwĩkĩre mwaka ũyũ wĩ wothe. Kono ũririkane twaigire mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrwo. Na nĩ kũrĩ maũndũ ngũrani ũrehokaga Ngai nĩ gũkũiyũrĩrĩra, nĩ kũrĩ maũndũ ũrehokaga Ngai nĩ gũgwĩkĩra, no maita maingĩ Ngai ndekaga maũndũ ũrĩa tũrameka. Nĩgetha Ngai arehe ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera nĩ ambagĩrĩria gũkũharĩrĩria. Na no ũkinye handũ wone ũndũ ũcio totekũhanĩka, kana wone hihi ta Ngai atana keep promise yake na wambĩrĩrie kwaria maũndũ negative. Ona ndĩrona ta gũgũthiĩ ũguo, ona Ngai nĩ andiganĩirie, ndĩrona ta maũndũ makwa mangĩcenjia, ngwĩciria Ngai ndarĩ hamwe na niĩ, wanjie kwaria maũndũ ta macio. Na rĩu negativity yũkaga, na reke ngwĩre rĩrĩa andũ manoga na makinya harĩa tũkinyĩte. Na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga bũrũri witũ nĩ ũrahĩtũkĩra kahinda karitũ mũno, na kahinda kena maũndũ maritũ. No korwo Ngai atũteithia confession ya tũnua twitũ ĩkorwo nĩ ĩraringana na mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, maũndũ maitũ no magĩrĩre. My brother na my sister, nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ gũtimu rũrĩmĩ, tũkũhũthĩra ciugo citũ itie, nĩ confession ĩrĩkũ tũngĩmake. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rũrĩmĩ kiumia gĩkĩ gĩothe. Twambire na kuona Ngai nĩ aratwĩra tuohe rũrĩmĩ rwitũ. Ũngĩthoma Jakubu 3 kuma mũraini wa kerĩ, maandĩko maratwĩra ithuothe nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ maũndũ maingĩ. Mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mahĩtia thĩinĩ wa maũndũ marĩa aragia rĩ, ũcio nĩ mũkinyanĩru kũna na nĩ ahotete kũriĩra mwĩrĩ wake wĩ wothe. Korwo Ngai atũteithia kuoha rũrĩmĩ rwitũ, mũraini wa mũgwanja ũkauga atĩ nyamũ cia mĩthemba yothe na nyoni na nyamũ iria itambaga thĩ na nyamũ iria cia iria-inĩ rĩrĩa inene ciothe nĩ ihoreragio na cianahorerio nĩ mũndũ. No gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũhoreria rũrĩmĩ rwake. Nĩruo kĩndũ kĩũru gĩtakindagĩria na rũiyũrĩtwo nĩ thumu wa kũragana. Nĩ maandĩko ma Ngai maratwĩra ũguo, andũ no mohe nyamũ, ndĩramenya wĩna ng'ombe wĩna ngũkũ, no maandĩko nĩ maraiga ti raithi kuoha rũrĩmĩ. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyerera ũrĩa tũrahũthĩra rũrĩmĩ rwitũ. Na nĩkĩo tuonire atĩ rĩrĩa Ngai etire Isaia, kĩndũ kĩa mbere gĩa kũhutia kanua gake ahutire rũrĩmĩ, tondũ rũrĩmĩ rũrũ rũngĩatũmire atuĩke mwaria wake, rũrĩmĩ rũrũ rũngĩatũmire atige kwaria moritũ marĩa onaga, no arie ũrĩa Ngai arauga. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maranĩka kahinda karĩa tũrĩ, no Ngai aratwĩra twarie muoyo. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩũraga ngoro, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ discourage, no Ngai aratwĩra twarie muoyo. Tokorwo maũndũ matirahanĩka ũrĩa weciragia nĩ mekũhanĩka, na rĩkorwo waria kiugo kĩa Ngai. Ndĩna ma nĩ ngona wega wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, nĩguo maandĩko maraiga. Nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa arĩ nayo, mĩbango ya kũnjĩka wega na ya kũnina. Warie kiugo kĩa Ngai, ĩrai andũ arĩa athingu, maũndũ mao no makagacĩra. Ona andũ mengĩtũmana atĩa, ũtheri wa Ngai nĩ waragĩra ciana ciake. Confession iwarie kiugo kĩa Ngai, ũtige kũrora ũrĩa maũndũ mahana, tiga kũrora mahiga wone tũngĩmatua mĩgate. Aria kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ndegũtũra nĩ mũgate guo wika, atũraga nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ndũga confess ũrĩa thĩ ĩrenda confess, ndũga confess ũrĩa ngoma arenda confess. Confess kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa situation yaku. No gĩkinya handũ ũrigwo kuga atĩa, maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ Roho Mũtheru nĩ aragia through us. Ona kuoya tũtiũĩ, nĩ Roho Mũtheru waragia agĩtũhũthĩra na akahũthĩra ciugo tũtangĩhota gũtarĩrĩria.
uguo my brother na my sister oko ni tukwaria reke twarie maundu maria tuhetwo kwaria ni roho mutheru kioke gigatwira tikarie maundu moru tikareke maundu na mumwe moru mume kanwa-ini gaitu no matwike ni maundu maria makumiriria magwikira hinya na magiguna aria maratuthikiriria uguo kanwa gaku no nginya ugekire murangiri na ina twara kioro wa murangiri wa kanwa gaku na nigetha maundu maria uraria makorwo ni maria mangiteithia Ngai warie o maundu maria ungienda kuona makihanika thini wa muturira waku ni ukinyete andu kanoga na ugakua ngoro na uraria negative uraria maundu mugaru na maria ungienda kuona my brother na my sister ona angigakinya ni ndagaika ya kuma muturire uyu uma ukiaragia mwihoko aria uma ukiugaga wihoke ukiaragia wihoke kwa Ngai uma ukiugaga uria Ngai anarwira na anahotanira ciana ciake ithuĩ nĩtũgũteithia Ngai na rũrĩmĩ rwitũ tũtikũrũhũthĩra twarie negatives tũkũrũhũthĩra nĩgetha twarie ũthingu na ũtugi wa Ngai reke tũhoe nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩrĩra na kiugo gĩaku na watũririkania tũtikatuĩke a kũnyararithia na rũrĩmĩ rwitũ twaragie maũndũ marĩa mangĩgũteithia mwathani nĩtũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra maũndũ ngũrani no kiugo gĩaku kĩratwĩra tũthiĩ na mbere confess maũndũ marĩa tũngĩenda kuona tũthiĩ na mbere kwaria wĩtĩkio tũthiĩ na mbere kwaria ũhotani na tũthiĩ na mbere kwaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩtwagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria teithia my brother na my sister arĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ mateithie matikaiywo maiywo nĩ ngoma no matuĩke a confess wĩhokeku waku ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra tondũ guoko waku no kũrĩ mathara na gũtuĩke gwa kũmahonokia nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen ngwakĩia kũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũgucia time yaku naniĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria message ĩno ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ nĩtũkũrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hinya wa ciugo citũ topic ĩyo nĩtũkũmĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩũkĩte ndĩna mana ndĩna mwĩhoko hatigĩaga kaũndũ Ngai akwĩrĩte na Ngai aragũtara nako rathimwo nĩ Ngai tithia thayũ gwĩkĩrathimo na asante sana thengiũ mũno